Makĩaria kanitha-inĩ wa Methodist Kaaga kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa maranyitanĩire na etĩkia mwarĩ wa nyina na President Kenyatta Nyokabi Kenyatta ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nairobi Rachel Shebesh na mũrunawe Florence Kajuju nĩ morĩtie a Kenya mahĩmbĩrie ũrũmwe gũkũ makĩũria atongoria a makanitha matuĩke mabarũthi a ũrũmwe ũyũ. Our country is greater than any two people. It is greater than any two parties. It is greater than all of that. Kenya is all of us. Bishop and the clergy, take the handshake, take it to the grassroots. Nake mũmbunge wa Juja Francis Waititu kana wa Kapĩ nĩ orĩtie ambunge mathuthurie na kinyi mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka ũheani-inĩ wa bursaries, akiuga nĩ kũrĩ na maabitha icigo-inĩ cia ũmbunge makoretwo makiungumia mbeca ici. Vile wanafanya wengi ni kubadilisha majina ile, kwa sababu cheque ni moja. For example, ikiwa ni Mangu High School ama iwe ni shule yote iko Kisumu ama Kakamega ama Mombasa, cheque inasoma jina ya hiyo shule, lakini list ndio watu huandika ya wale wamekuwa beneficiaries, wale wamepewa bursary. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ nĩ anyitĩte mbaru rĩtana rĩa kura ya mawoni, akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa Kenya gũcenjia gatiba, gũkũ akiuga iturwa cia ũgavana ciagĩrĩirwo nĩ gũteanĩrio na handũ-inĩ hake kũgĩe na province 10. Tuna 47 governors, wanafanya nini? Na kazi yao ni kuandika watu yao, kazi yao hawaongei, kazi yao hata ni kutusi president. Wacha hata tupunguze wabunge, warudi mahali walikuwa 210. Nakuo kaunti-inĩ ya Samburu, ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rũrũ nĩmakaire thirikari makĩenda mahiũ mao 1500 mahĩtanwo namo thutha wa kũiywo nĩ imaramari cia rũrĩrĩ marigainie. Viongozi wetu walikataa kutokea kutueleza yale tulikuwa tunataka tuelezwe. Kwa hivyo tunaomba serikali aangalie sisi wote kama watu yake, sio kuangalia pande moja. Oho makĩrutĩra mũkana ateti kuma gĩcigo gĩkĩ kũrĩa maugĩte 2022 nĩo makahĩtũkia no gathana harĩ iturwa ciothe, gĩtũmi kĩnene makiuga arĩa marĩho matikoretwo makĩmahingĩria mabata mao ta ũheani wa motungata mathibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.